Kĩgirĩko kĩa mũrĩmi wa macani rĩu nĩ gĩkinyu mũthia na kĩrĩa arĩmi metereire no marĩhi mega ma cai thutha wa thirikari kũgathĩka mogarũrũku ona thengia wa ũregani mũnene kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa hau kabere wa KTDA. Ũmũthĩ mũcemanio-inĩ wa o mwaka itinga-inĩ rĩa Gatũngũrũ, arĩmi makĩgũthwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa kwanĩkĩrwo riboti atĩ kũrĩ mũgũnda wagũrĩtwo mwena wa Laikipia na thogora mũkĩrĩku makĩria. Ũngĩrũthĩrĩte mĩgũnda ĩno ya Laikipia rĩ, no amatũmĩte magatũgũrĩre mĩgũnda na kũu Laikipia, na matua kwendia marendia ũrĩa wĩ haha Makũyũ, kũrĩa tũtangĩkinya makagũra nĩgetha tũgakua megune nayo. Na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ kĩa arĩmi aya, kwahithũria atĩ nĩ gũkoretwo na ũici wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa macani o kiumia, marĩa maraiyagwo nĩ njama ĩranyitanĩire gũthĩnia arĩmi a Gatũngũrũ. Kũiya kwa macani kũiyagwo nĩ andũ erĩ, atatũ, ana manyitanĩte na andũ a thĩinĩ na a na nja, na ĩyo nĩyo ĩtagwo syndicate na gĩthũngũ. Na koguo rĩrĩa tũkũrora kũrĩa macani marorerwo, maraiyĩrwo, tũroraga kuma mũgũnda nginya nginya Mombatha. Mwaria thutha wa mwaria magĩkũngũiya kũingatũrũrwo kwa ũrũgamĩrĩri wa tene. Wendi witũ rĩ na marĩa tuonete thaa ici rĩ, tũtirabatara kwĩrwo macani mararĩhagwo mweri 25, rĩu ũrarĩhwo mweri 5, nĩ atĩa ũngĩ ũrabatara? Factory ĩno nĩ itũ, wa mbere akorwo nĩ kũrĩ andũ marĩandĩkagwo, mandĩkagwo arĩa ene factory ĩno. Cuma ici ndirĩ ndagwa kana ngĩringwo nĩ ngari nĩ arthritis na ndĩrathĩnjirwo na 300,000 thĩinĩ wa nĩgetha mahĩndĩ macio marengangĩtwo marutwo. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa heho ya macani. Na heho ya macani andũ acio rĩ, nĩ mararemetwo nĩ kũndirinda arĩa mamareheire tondũ rĩrĩa kĩo gĩakwa gĩa kũgũra mũgũnda ũyũ na gwaka gĩthĩi gĩkĩ nĩkĩo gĩkũrutĩte kwanyu ũgoka kuoya mũcara haha. Naguo ũrũgamĩrĩri mwerũ rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Mwangi wa Kagũma makĩranĩra kũrangĩra kĩhoto kĩa mũrĩmi na njĩra nene. Ta factory nĩ tũrerutanĩria kũmenyerera mbeca, tũnyihie mahũthĩro biũ na nĩgetha mũrĩmi agakenera thithino yake. Maya makĩhanĩkaga makĩria ma arĩmi 600,000 guothe bũrũri-inĩ nĩ maiguithanĩirie gũteanĩria macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ nĩ ũrũgamĩrĩri wa hau kabere, makiuga macira maya makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũgacĩrithia thogora wa macani. Ndeto ĩno ĩrahithũririo nĩ mwandĩki mũnene wa KTDA Patrick Ngũnjiri hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa itinga rĩa iria-inĩ mwena wa Ũthaya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.